Na ũrĩa ĩngĩkorwo ĩna economic and social benefits harĩ aikari a Tetu. Ũkonyitanĩra na andĩki a mohoro Jeff Munga wa Waithĩra, Fidelis Wang'ang'a na Theuri wa Mbogo makĩaranĩria na atongoria thure, anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataaramu. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Inooro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Inooro nĩ stesheni yakwa ya maisha ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria, ũkĩrĩ mwega rũcinĩ. Nĩ kahinda kangĩ twagĩa nako ga kũnyitanĩra nawe thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya kũhagaria kũhagaria mĩro. Kũrĩa ũngĩkorwo ũrĩ, reke tũkũnyite ũgeni na njĩra njega rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na tũkwĩre we wĩ mũndũ wa bata mũno nĩ tondũ wa gũkorwo ũgĩtũthikĩrĩria mahinda marĩ mothe. Karibu sana mĩtambo-inĩ ya Inooro FM, ĩno nayo nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Karibu sana mũthikĩrĩria. Good morning, Nyox. Good morning, Kuria. Kwerwo atĩa? Salama sana, nĩ gwitũ nĩ kwega mũno. Na ira tũrarĩ na mũthuri ũgwĩtwo MCA wa kũrĩa gwitũ. MC ũcio wa kũrĩa gwitũ rĩ, Nĩ bwana Ngatha. Bwana Ngatha rĩ, nĩ arandũmire. Na ndũma rĩ, aranjĩra atĩrĩrĩ, ndĩrenda ũtwarĩre gĩkombe gĩkĩ Kuria. Gĩkombe? By the way, Arangũrĩra gĩkombe? Aranjĩrire atĩrĩrĩ, mũthuri ũcio nĩ okĩraga tene, atĩ athuri a itũũra rĩu Rĩu ngũthiĩ rĩa kwĩra kwanyu mama arĩa rĩ, rĩu thikĩrĩria, nĩ okuga nĩ MCA. Arauga atĩ tondũ nĩ ũkĩraga tene mũno rĩ, by the way aranjĩrire this cup Ĩĩ, nĩ yakwa. Ũtwarĩre mũthuri ũgwĩtwo Kuria. No mwĩra nĩ kuma kwĩ MCA, nĩgetha rĩrĩa arathiĩ wĩra rũcinĩ atĩ nĩ waruta wĩra mwega. Na aranjĩra atĩrĩrĩ, warĩkia kwamũkĩra gĩkombe gĩkĩ, wethe PS wa barabara na mũnyitane na Ngatha, nĩgetha kabara gaka ũnjĩraga gakumĩra haha Mũkũyũ PCA rĩ, tondũ ma nĩ gathũkire na nĩ karagia aikari acio mũno na nĩ aingĩ mũno, nĩ gegũteithia kũhingũra kũrĩa gwitũ na njamu ĩthire, na aikari aya othe makoragwo na haha thutha rĩ, makorwo makĩgĩa na kabara kega na matikae kũinũka na guoya ũtukũ nĩ bara rĩ gũthũka rĩ. Wethe PS ũgwĩtwo Bwana Mbũgua, ũmwĩte ũmwĩre atĩrĩrĩ, mũthuri ti Mbũgua, Ĩndĩ gũtirathiĩ wega. Ngatha aranjĩrire please Kuria, na rĩu nĩkĩo ndaneo kĩ Gĩkombe rĩu. Na rĩu gĩkĩ gĩkombe nĩ kĩa mũthuri. Nĩ gĩa kũhakwo nĩgetha Aca. Nĩ gĩa kũhakwo nĩgetha njarie mũndũ wa barabara. Nĩo getha ũgĩe mũgambo. Wekĩrĩrwo atĩ cai mũhiũ nĩ mama rĩ. Nĩguo. Nĩ ndamũkĩra gĩkombe gĩkĩ na ngatho na ngũkiuga arathimwo. Ngatha, Ngatha, aya. Atĩrĩ mũthuri, kogwĩtuĩra by the way aranjĩria atĩrĩrĩ. Ti ndathimi ndĩrakĩrathimiria. Ndũkinyĩtie mĩaka mũthuri. No ndĩmũrathime. Kuma ndamenya ũhoro wa kwĩyetha rĩ. Wae, Getobe tuge. Thank you mũno mheshimiwa Moses. Nĩ ciakinya, gĩkombe nĩ gĩakinya. Ĩndĩ kĩnyuagĩra nakĩo cai. Asante sana. Nĩ thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 11. Karibu sana. Wĩtagia atĩ kuma wemenya kwĩyetha, nĩ ũmenyire gwetha arĩa angĩ. Ĩĩ, rĩu kuma ndamenya ũhoro ũcio nĩ mwega. Ndĩrenda rĩrĩ, tondũ tũthiĩ tũrore ũrĩa gũgũgĩtinda kũndũ gũtiganĩte rũcinĩ harĩa ũngĩkorwo ũrĩ. Na angĩkorwo nĩ hĩndĩ wakĩarahũka tũkũnyite ũgeni tũkwĩre karibu sana. Ona gwitũ nĩ kwega, gũtirĩ na ũru. Kiambu Road nĩ kwega. Ĩndĩ nĩ kũratuĩka ngũhe ndeto itarĩ njega ciumĩte kũrĩa Kawangware. Kawangware nĩ kũrendio njohi mũno. Na njohi ĩrendio nĩ oki. Oki aya makomborithirio nyũmba nĩ andũ a gũkũ. Rĩu makinya handũ ha kũmaingata rĩ, magathiĩ magetha ikundi kana ng'ang'i, makametha makamahũra. Ũguo nĩguo kũrathiĩ. Makaregera rĩu kũu nyũmba ciene? Ĩĩ. Nĩ ndĩrathire nginya kũira mũthenya ũyũ. Wathiĩ wakomborithio nyũmba. Yes, yes. Ũgoka ũgatuĩka nĩ ta ũrĩa kĩbĩra gwatũraga tene, Bas, ũkaigua atĩ bas, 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 mũndũ bas. ndarenda kũrĩha nyũmba. Bas. Na ndekwenda kũũrio. No nĩ kũndũ kwĩna ũgitĩri na borithi. Cibũ rĩ, kũratuĩka nĩ araugĩte andũ maingatwo, no aracoka ningĩ aragarũrũkĩra gatagatĩ, ndiramenya nĩ atĩa kũrathire na mbere. Rĩu gũgĩikarĩte oro ũguo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ ndĩrarĩ Nairobi CBD ra. Kũrĩa Central Business District. Ũkũhana atĩa rĩu na mũthĩ tũkona ũtongoria wa kũrĩa Nairobi? Ndĩrathire nginya kũndũ gwĩtagwo 680, ndĩrathiĩ ũguo annex harĩa City Hall, ndĩraharũka ũguo, ndĩrakora kanda cikaraga hau ũguo. Ndĩrambata ũguo City Market na ndĩrera ngũgeithie mũno nĩ taxi driver City Market. Nimesalimika. Harĩa Tratoria, harĩa Nation Center ũguo, kwambata ũguo Tom Mboya, ndĩrathiĩ ũguo nĩ ndorũrire mũno ira taũni, no ndĩ na ngeithi ciaku very special cia kuma kũ? Cia athuri maikaraga hau Maendeleo House, a taxi hau handũ haikaragwo othe hau rĩ, athuri acio othe matongoretio nĩ ciama, ndĩmwĩtaga ciamani witũ, he mũthuri wĩkĩraga mĩgathe ya thahabu hau, mũrata wakwa mũno, me hau na bundi aranjĩra ngũgeithie. Bundi nĩ mũthuri ũrĩkũ? Wa Joyce bundi. Tũrarĩ nake ira. Tũtikĩoaine mĩaka mĩingĩ. Nĩwe ũcio. Na nĩ tũgeithie andũ arĩa mendagia waru, nĩ marokire na maranjia atĩ twamageithirie rĩmwe na tũkĩmakenia mũno. Na mendagia na karori na othe mageithĩke. Ndĩrariganĩirwo nĩ rĩtwa, he karori Ũkandĩka kau nĩ karĩ rĩtwa. Mũndũ andĩkaga Ngwĩciria. Rĩtwa nĩ kana ũgakahũra mbica. Na tumesalimiana sana na kanda cia nduthi ciothe harĩa Mũkũyũ PCA, iria ikuagĩra hau, iria ikuagĩra kũrĩa thĩiniĩ biũ harĩa wholesale, na igeithĩke mũno mũno mũno. Good morning, kĩarahũke. Hatirĩ ũndũ ũngĩ, mũthikĩrĩria, karibu sana mĩtambo-inĩ Inooro FM. Ũrathi wa rĩera ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Twambĩrĩre gũkũ Nairobi kũrĩa kwaroka heho na matu, no nĩ gũtanyĩtwo nĩ gũgũcoka kũgĩe na kariũa oro ũndũ ũmwe na tũmatu tũnini. Ũrugarĩ wa rĩera wambate nginya 25, no nĩ ũtanyĩtwo gũikũrũka nginya 11. Nĩ twacoka twathiĩ kũrĩa Nyĩrĩ, kũrĩa onakuo gũkũroka matu maingĩ na mbura rũthuthuo, no nĩ gũtanyĩtwo gũcoke kũgĩe na kariũa mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ, ũrugarĩ ũkĩambata nginya 24, ũikũrũke nginya 12. Acio nĩ aikari a Nyĩrĩ kũrĩa mwena wa Mũrang'a, oro ũndũ ũmwe na kaunti iria irigicĩirie ta kũrĩa Kĩrĩnyaga na Embu. Nĩ twathiĩ kũrĩa mwena wa Naikuru na matũra ma Rift Valley, gũkũ gũkũroka riũa, no nĩ gũgũcoka kũriura hwaĩ-inĩ. Ũrugarĩ wa rĩera wambate nginya 25, ũikũrũke nginya 13. Wethae kũringana na rĩera rĩa kwanyu. Hatirĩ ũndũ ũngĩ, mũthikĩrĩria, nĩ kwarahũka rũcinĩ mũndũ erekeire kũrĩa arokaga. Rĩarĩkana yure Inooro FM tũrĩ o mbere. Mũthikĩrĩria, rĩu nĩ thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 15. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe, mathaa 24, ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Twarĩkia gũthoma kiugo nĩ tũkũigua andũ a Nairobi ũrĩa marauga rũcinĩ kũu tũratindire. Tũrĩcoka tũkĩmenye ũrĩa maũndũ maikarĩte na tũkũigua ona rwĩmbo rũmwe ndagĩka-inĩ icio ingĩ. Ĩndĩ mbere ndaya nĩ wageithio nĩ mũndũ wĩtagwo Simon Chege wa sales gũkũ kwa Royal Media. Simon Chege, nĩ aumĩte ndageithĩka. Kũrĩa St Paul's ACK, na ageithie rĩrĩ, ageithie mũthuri wĩtagwo Reverend Kefa, na ageithie evangelist wa kũrĩa St, kana St, kana St Paul's, amũgeithie na njĩra njega mũno. Reke ngũthomere kiugo. Right, tũrathoma. Tũgũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Tito 2 mũhari wa mbere. Ĩkauga? No werĩ aragia maũndũ o marĩa merekanĩrĩirie na ũrutani ũrĩa mwagĩrĩru, nĩguo atĩ athuri arĩa akũrũ mathemage ũrĩĩu na maikarage matarĩ na itherũ na marĩ na ũũgĩ wa ngoro na marĩ andũ agima ũhoro-inĩ wa gwĩtĩkia na wa kwendana na wa gũkirĩrĩria. Njokere rĩngĩ. No werĩ aragia maũndũ o marĩa merekanĩrĩire na ũrutani ũrĩa mwagĩrĩru, nĩguo atĩ athuri arĩa akũrũ mathemage ũrĩĩu na maikarage marĩ na matarĩ na itherũ na marĩ na ũũgĩ wa ngoro na marĩ andũ agima ũhoro-inĩ wa gwĩtĩkia na wa kwendana na wa gũkirĩrĩria. Tito 2 kana Tito 2 mũhari wa mbere oro ũndũ ũmwe na wa kerĩ. Tũtiakĩigua rĩu. Hatirĩ ũndũ nĩ ũngĩ. Tũrakĩbatara gũtarĩria ĩyo rĩakiuga tũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũikara na andũ akũrũ metheme ũrĩ ũrĩĩu. Ũrĩĩu, maikara na wendani, matarage rũrĩrĩ, magatuĩka nĩo marahoywo kĩrĩra, magatuĩka nĩo maronereria andũ mĩikarĩre mĩega. Tũkĩmere marahũke rũcinĩ, mũndũ athiĩ akamathe kũrĩa athiaga kũmatha, na Ngai wa mwĩ arotũma tuone ũmũthĩ. We ũtanona ira, tiga gũkua ngoro, arahũka, nĩ tondũ to nginya kũhanane. Kuga ndũnona ira ti kuga tũtikuona ũmũthĩ, na ĩkorwo nĩ twarahũka nĩ kuga Ngai ndarĩkĩtie nawe. Kiugo. Kiumĩre rũcinĩ ũthiĩ ũkamathe. Maũndũ nĩ maingĩ marĩa mekuo. Ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩaria cia Nairobi County, tũranie rĩu kana maũndũ nĩ macenjetie. Nĩ ũkũririkana nĩ marabangĩte gũkorwo makĩhagũra gavana wa gwĩtwo Johnson Sakaja, magĩtwo nĩ president gũkĩgĩa na cikaro. Nĩ tũgũkorwo na MCA erĩ wa Ruai, mũndũ ũgwĩtwo Karis na Mwangi wa kũrĩa Gĩthũrai 45 ũrĩa wĩrĩga kũneana marũa make akiuga nĩ atiga wĩra. Nĩcio tũgũkorwo tũkĩrung'a mũthenya wa ũmũthĩ. No ona kũrĩ o ũguo, maũndũ nĩ maingĩ marĩa makĩrĩ kuo. Atĩ nĩ kĩ Riggy G araugire? Riggy G araugire atĩrĩrĩ, andũ arĩa othe marĩ nao thĩinĩ wa mũng'ethanĩro no nginya monanie atĩ marĩ na ũhoti wa gũkorwo makĩrehe kura nyingĩ, tondũ we harĩa arĩ nĩ arerera mũingĩ wa bũrũri kana andũ othe mararũgama gĩturwa atĩ ena kura mirioni 7, ona ti 7 nĩ 8, na agakiuga atĩrĩrĩ, Matiang'i, Kalonzo, Eugene Wamalwa, Martha Wangari na andũ angĩ kũu na Tembea na arĩa angĩ rĩ, makerwo nao rĩ meharĩrie gũkaza mshipi nĩgetha mamenye ũrĩa kũrathiĩ. Nĩekĩte ithabu rĩa kũrĩa kĩrĩma-inĩ na akauga rĩngĩtuĩka nĩ rĩanyitithanio wega, agĩtara kũringana na itari rĩake, na auga kwĩna mirioni 8 cia aikia a kura, na akauga rĩu kũrorwo nũ ũgoka na ũritũ nĩgetha anyitwo mbaru nĩ arĩa angĩ. Ici nĩ imwe iria cia tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria. Ithuĩ tũkwĩre karibu sana tũhagarie. Na reke twambe tũigue mĩario ya andũ kũrĩa kũndũ gũtiganĩte nĩgetha tũke twarie cia mũtu wa Lea, tũrĩcoka twarie ciĩgiĩ ndege ya kũrĩa Emirates. Wale tuliweka signature tukapea Sakaja notice are behind Mwangi, sawa sawa, and services have to be delivered, sawa sawa. Na gũkũ tutirahoya, tutiri ahoi, tunasema pesa yetu ile tumepewana ifanye nini? Kazi. Sisi hatutaki kupewa, tunataka kazi. Tunataka barabara, tunataka maji, tunataka mataa, tunataka madawa kwa hospitali na tunataka basari. Hatutaki mchezo. So Mwangi, on behalf of Nairobi County Assembly, we wish you well na hakuna mahali unaenda. Digeta mojeshi toyo kanatia. Ona marĩtwa makwa nĩ Anthony Mwangi na nĩ niĩ mũtongoria wa aruti a wĩra a matatũ thĩinĩ wa Gĩthũrai na Youth ya Roysambu. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, participation ĩyo tuma nayo thĩinĩ wa Gĩthũrai ward ya MCA njuge nduma free and fair. Public participation iheagwo andũ nĩgetha mahote kwĩyaria na mahote kũruta opinion ciao, no nĩ twagire kũhe opportunity na andũ nĩ magire kũheo kamweke ga kũhota gũkorwo makĩyaria. Ũndũ ũcio ũngĩ, gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte twage gũkorwo twĩ thutha kana kĩrĩa tũkũmĩte tũkorwo twĩ thutha mũno Gĩthũrai ward nĩ tondũ wa gũkorwo relationship itũ ya MCA ũrĩa represent Gĩthũrai ward na relationship yake na governor nĩ nini mũno. Hivyo umesikia, mimi naitwa Sam Kago, nimechaguliwa huko Mwiki Kasarani constituency. Hiyo mashida yote muko nayo, hata sisi yetu iko hii, iko hivyo. Hata mimi sita resign. Sasa tulisema hivi, asi resign. Na kama ana resign, tuta resign sisi wote, si ndio? Mama rĩtwa njĩtagwo Carrington Heho, nĩ ndũgamagĩra wodi ĩtagwo Njirũ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kasarani. O ũrĩa mũĩ, Kasarani nĩyo constituency ĩrĩa nene mũno, koguo nginya wodi iria ithuĩ tũkoragwo tũkĩrepresent nĩ nene mũno. Ũndũ wa kerĩ, twaiga nĩ tũkoretwo tũkĩhe budget, governor budget ĩngĩkinyia ciringi birioni 120. No maũndũ-inĩ macio mothe wĩra ũrĩa angĩgocithia naguo nĩ kuga nĩ arĩhaga mĩcara na kuga atĩ arĩhĩte aruti a wĩra nĩo developers na contractors mirioni 300. Mbeca icio cio ingĩ ciothe rĩ tũroria cithiĩte kũ? Gwakinya nĩ ũhoro ta wa basarĩ nĩ twamũheire kĩndũ ta mirioni 800 nĩguo akorwo akĩdistribute basarĩ. Mwaka mũgima nĩ aregire kũdistribute basarĩ akiuga atĩ we kĩhotithia gĩa kwaga kũheana basarĩ atĩ kwarĩ nĩ ũhoro wa circular. No circular yaumĩrire andũ marĩkĩtie kũhĩtũka tamu ta 3 nĩguo circular yaumire. Ũhoro ũngĩ twĩna more than 100 stalled projects Nairobi ĩno. Ũngĩrora kuma gavana aingĩre mwena wake wa capital projects ũngĩeheria ũhoro wa WDP, ndakĩte kĩrathi ona kĩmwe kĩa natharĩ, ndakĩte thibitarĩ ona ĩmwe, ndakĩte nginya social hall ona ĩmwe. O wodi ĩraheo magana matawa 4 kana 5, wodi ĩigana kĩndũ ta ũndũ ũngĩ tiga kuga ehere okorwo wĩra nĩ ũmũremete. Njĩtagwo Karis kuma wodi ya Ruai, wodi ĩrĩa nene Nairobi, kilomita 100 squared na ina andũ makĩria ma 600,000. Niĩ ũrĩa ingĩamba kuga nĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ twathurirwo nĩ wananchi mena mwĩhoko mũno. Wanjikũ arĩ na mwĩhoko tũmarutĩre wĩra na nĩkĩo matũthurire. One rĩu ũguo nĩguo gũikaire. Reke twambe tũthiĩ kũrĩa Emirates nĩgetha tũnyitanĩre na ndege ya gũthiĩ kũrĩa Dubai. Nĩ hĩndĩ ĩrahũrwo mwaki kũrĩa Jomo Kenyatta International Airport yerekeire Dubai ĩrĩcoke ĩrũgamĩre kũrĩa China mainland. Tũthiĩ kuo gũkũ tũraingĩra nĩ tondũ nĩkuo tũkwenda gũkorwo rĩu we wĩ mũhũri biacara ũgĩkenerera thabarĩ yaku ĩrĩa ĩgũteithia ũthiĩ na ũhote gũkorwo atĩ we nĩ wombũka wathiĩ bũrũri-inĩ wa China. Tũraria ũhoro wa Beijing, Shanghai, Guangzhou, Hangzhou ona kana Shenzhen, Chinese mainland na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru na tamaka ũragerera kũrĩa Dubai ũkagĩa na stand, na kĩndũ gĩgwĩtwo stopover ũgacoka ũgathiĩ na mbere. Kenera ũtungata wa gũkuo ũhorerete wega na tamaka watwarwo nginya nja wa bũrũri kũrĩa China wĩna opportunity ya kuona indo kana mĩtambo 6500 ya gũgũkenia na gũgũcanjamũra na ũririkane atĩ ũtungata wa wifi ndũrĩ marĩhi. Thoma maingĩ kumana na thabarĩ ciaku cia biacara ũkĩhũthĩra ndege cia Emirates nĩ kĩhingo gĩaku gĩa kũingĩra Chinese mainland mũciĩ wa biacara. Tũkwĩraga fly Emirates, fly better. Hatirĩ ũndũ ũngĩ mũthikĩrĩria na ndathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya gũkũ na thutha kidogo ndacoka kũrĩa kwa andũ metagwo Lea Premium na twathiĩ kwa Lea Premium nĩgetha tũkũririkanie atĩ ũrabatara gũkorwo wĩna energy nyingĩ. Gĩthĩi kĩa New Palea Millers nĩ gĩkũthĩagĩra mũtu wa ngima na mũtu ũyũ wĩtagwo Lea Premium Flour. Ũyũ nĩ mũtu ũkonyoretwo kuma kũrĩ mbembe cia gĩkĩro kĩa igũrũ na ũgakũhe ngima ĩna vitamin ũkagĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ. Lea Premium ngima ya ndũngĩmĩtigithia nĩ cama ĩna mũcamo mwega nĩ njororo na ndĩrĩ na ngindi. Nĩ ũkuonekana nduka-inĩ ĩyo ya hau hanyu wholesale oro ũndũ ũmwe na supermarket ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe wĩiguĩre cama wa ngima ya Lea Premium. Na ũngĩrora mũtu wa Lea mũthikĩrĩria ũpakĩjĩtwo wega ũkoragwo wĩihũrĩte to kiro 2 ũrĩa kwagĩrĩire na ũrĩa twendekithĩirio nĩ Kenya Bureau of Standards mũthikĩrĩria. Na tũraria ũhoro wĩgiĩ mĩtu maita merĩ, mũtu wa Lea Premium Maize Meal oro ũndũ ũmwe na mũtu wa Lea Premium Wheat Flour. Ũyũ nĩ wa mũtu wa cabaci na mandathi. Kuma hau mũthikĩrĩria rũcinĩ rwa mũthĩ Canton Fair nĩ ĩkinyĩte mũthikĩrĩria na yarĩkia gũkinya nĩ ũguo gũthiĩ moja kwa moja. Twathiĩ kũ? Twathiĩ kũrĩa China na tũrathiĩ na Fly Emirates. Nĩ wega tũkwĩre atĩ we rĩu we mũhũri wa biacara we ũtũraga wĩriragĩria gũthiĩ China ũthiĩ ũmenye ũrĩa ũngĩthiĩ ũteithĩke. Andũ rĩu nĩ mamenyire biacara China na quality. Ũrore kambuni ĩrĩa ĩngĩkũne quality ĩrĩa ũkwenda, mũrigo ũrĩa ũkwenda, ũmenye ũrĩa ũbangagwo nĩgetha ũcoke ũkinyĩre mũkenya. Rĩu ũkĩreherwo gũkũ bũrũri-inĩ ũgatuĩka atĩ we nĩ wekora kanya-inĩ ga gũtuĩka atĩ wĩ ũmwe wa ahũri biacara arĩa megũkorwo makeneire ũtungata wa Fly Emirates. Nĩ wega tũkwĩre atĩ rĩu kana nĩ China ũrathiĩ Beijing, Shanghai, Guangzhou, Hangzhou ona kana Shenzhen, ta imagine Chinese mainland kũrĩa tugaga nĩ kĩhingo kũrĩa gwa kũingĩra biacara-inĩ. Rĩu tũrakwĩra atĩ ũkũgerera kuma gũkũ Nairobi ũgerere Dubai ũthiĩ nginya China. Kenera ũtungata wa gũkuo ũhorerete arabu rĩ mena mĩtambo 6500 ya gũgũkenia gũgũcanjamũra na rĩrĩa ũrathiĩ ndege-inĩ kwĩna free wifi. Thoma maingĩ kumana na thabarĩ ciaku cia biacara ũkĩhũthĩra ndege cia Emirates iria nĩ kĩhingo gĩaku gĩa kũingĩra Chinese mainland mũciĩ wa biacara. Tũkauga Fly Emirates, fly better. Nigetha twambe tuhuruke twambe tuikirie ni ukwenda cabaci mandathi ni ukwenda keki ni uiguite cia Lea Premium Wheat Flour. Ucio ni mutu wa ngano wa kuma kuria kwa New Palea Millers na no makurehagira mutu ungi wa ngima witagwo Lea Premium Flour na Lea Premium Maize Meal. Uyu ni mutu wa ngima na riu thiku ici ni mareka promotions kuria supermarket-ini. Ungithii ukore andu mena Lea kana mena ibandiko cia Lea amba wingira hau mere tarugai gakima kanini tondu mararugira mundu ukamba kuigua uria ihana. Ngima ĩyo no ĩmĩrĩe no ũmĩrĩe ũtheri. Ngima ĩyo ĩna cama. Ngima ĩyo ĩkoragwo ĩthĩĩtwo kuma kũrĩ mbembe cia gĩkĩro kĩa igũrũ na ĩkũheaga ngima ĩna vitamin ũkagĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Lea Premium ngima yayo ndũngĩmĩtigithia oro na hanini, ĩ mũcamo mwega, nĩ njororo na ndĩkoragwo na ngindi. Cerera nduka kũrĩa wholesale kana supermarket ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe wĩiguĩre cama ya mũtu wa ngima ũcio wa Lea. Mũthikĩrĩria we ndũikare oro ũguo na tũkũmenyithie maũndũ ũrĩa mangĩkorwo magĩkwagĩrĩra rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ. Toa kiatu ingia pande hii bwana. Na nyinyi shida iko wapi? Tumeibiwa afande. Oh, ati wamechukua nini? Si vitu mob. Ni vitu kama TV tu na decoder na kompyuta 2 na laptop 3 na microwave na simu 6 na some gold jewelry na a diamond ring na fridge. Salale. Kweli mumeibiwa hiyo vitu yote? Ni yenu. Mbona mnakaa strong strong namna hii? Mbona hamjababaika? There's a kind of bank assurance that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance for you. Ah, na gari pia. But tuko na Co-op Bank Assurance. Tuko sawa. Get covered real good through Co-op Bank Assurance. Jumia nä ĩrakũhonokeria mbeca na mahinda maku. Ũrabatara o gwĩtia kĩrĩa ũrabatara, ũreherwo nginya gwaku mũrango-inĩ kana nduka-inĩ ciao makĩria 280 gũkũ bũrũri-inĩ. Hũra 0711 011011 kana ũdownload app ya Jumia. Kwa makĩria ma mĩaka 20, kambuni ya insurance ya Direct Line makoretwo marĩ kambuni ya ũkũhe insurance ya kwĩhokwo kũrĩ ngari cia ũkui wa mũingĩ, na magatigĩrĩra atĩ Akenya nĩ makuo gũthiĩ thabarĩ ciao marĩ agitĩre. Na gũkinyĩria mweri wa 9 mwaka ũyũ, nĩ tũrarĩhire makĩria ma ciringi bilioni 1.5 ci cia claims. Gĩkĩ kĩrĩ ta kĩonereria kĩa wĩrutĩri witũ wa kũhingia kĩrĩkanĩro gitũ kũrĩ customers aitũ. Kwamũkĩra insurance yaku ya moto PSV, moto private, moto commercial ona kana ya bodaboda ũmũthĩ, hũrĩra agent waku ona kana ũcerere rũhonge rwitũ o ruothe, ona kana ũhũre thimũ 0711 030 000. Kambuni ya Royal Credit, ĩrĩa nĩyo kambuni ĩrĩa ĩkoragwo na shares nyingĩ mũno kwa Direct Line, nĩ mehotorete gũtigĩrĩra atĩ kambuni ya Direct Line nĩ yagacĩra ona yatungatĩra customers ũrĩa kwagĩrĩire, ĩrĩ ta kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ kũheana insurance harĩ ngari cia ũkui wa mũingĩ. Wĩna Direct Line Assurance, o mũthenya wĩ mũgitĩre. Na Pepsi ĩno ĩhĩhĩte wega biũ o ta ũrĩa nyendete. Wa oneno yakwa nĩ njega biũ. Hau nĩ hega. Reke nyambe nyumagare. We warĩkia mĩhang'o yaku rĩ, ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Amen, njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra. Ai, tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ? We nawe tiga kũngũithia ũguo we. Kunyua airtime na Pepsi. Atĩ nyue airtime. Ĩni. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunyua airtime na Pepsi. Wĩgwatĩre airtime na mbeca rĩrĩa rĩothe ũrakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Ũrabatara kũgũra soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Ũcoke ũhũre *459 *3# ũtũme namba iria ciandĩkĩtwo gĩkunĩko-inĩ gĩa cuba yaku ya soda na wĩhotanĩre airtime kana kĩmanjĩka kĩa mbeca. Kunyua airtime na Pepsi. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB number 0000258. Thinashara na nuthu. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia witũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM _official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa tũginotana. Wĩcanjamũre na Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew na ũtũme namba ĩrĩa yandĩkĩtwo rungu rwa gĩkunĩko gĩa soda kũrĩ *459 *3# wĩhotanĩre airtime kana mbeca. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩ hĩtũke nĩ BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Ai, anga nĩ kwanyitanĩre mũno kaba kwaria ma. Niĩ nĩ nogetio nĩ kũra gwa thitima, ngasi gũthira iterĩgĩrĩire, na gathimũ gakwa gũkua gĩcicio. Anga nĩ ndĩritũhĩirie mũtũrĩre mũno na no nyende kũgarũrĩra. Ii, rĩu ngũthamĩra Sun King kũrĩa mĩtũrĩre yagĩrithĩtio makĩria. Mena ngasi theru ĩkinyanĩirie ikĩro ya kũruga, na marĩhi mayo no kahora kahora, matawa mega ma cora mena hinya na ũtheri mũingĩ, na no wĩgwatĩre thimũ cia kĩrĩu hatarĩ na stress. Niĩ nĩ ndaugĩra stress ũhoro. Karibu Sun King. Ndũgetange rĩngĩ, wĩgwatĩre thimũ, gas kana tawa wa sora kuma Sun King na ndũkerira. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria no ũcerere nduka o yothe ya Sun King ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe kana ũtũhũrĩre thimũ kũgerera 0709 474 474 ona kana ũhũre *305#. Switch to more today with Sun King. Wamũira tumenyete marĩa tũharĩrĩirio nĩ mũhĩa wa maina ikĩhanda wega thaa 1 rũcinĩ. Reke twambe tũcoke kũrĩa JKIA na twathiĩ na ndege ya Emirates. Twathiĩ kũ? Twathiĩ bũrũri-inĩ wa China kũrĩa rĩu biacara nĩkuo ĩkoragwo ĩnyitĩte mũno. Mũkenya nĩ mũndũ wendete kũ explore, Mũkenya nĩ mũndũ wendaga kũgeria maica. Nĩkĩo tũrakwĩra ũrĩa ũngĩgĩra mĩrigo yaku ũthiĩ ũthome. Ta rĩu kwĩna Canton Fair, ndwĩtĩkĩre gũthiĩ kũrĩa China ũthome a Kenya, wone ũrĩa ũcemania na andũ a thĩ, ũthiĩ ũcemanie na makambuni makĩonania indo iria mathondekaga. We wĩ thĩinĩ wa thitima, we wĩ thĩinĩ wa irio, we wĩ thĩinĩ wa ũthaka, we wĩ nguo-inĩ, we wĩ iratũ-inĩ, nĩkĩ kĩu ũrenda? Rĩu kũrĩa mwena wa Beijing, Shanghai, Guangzhou, Hangzhou ona kana Shenzhen, China, kana Chinese mainland, no ririkane ukwamba ume gũkũ Nairobi ũgere Dubai ũthiĩ ũthiĩte nginya China. Rĩu kenera ũtungata wa gũkuo ũhorerete wega, no na nja wa bũrũri ũkorwo ũgĩthiĩ na Fly Emirates. Nĩ wega tũkwĩre mena mĩtambo 6500 ya gũgũkenia ũcanjamũke, na ũririkane there is free wifi. Thoma maingĩ kumana na thabarĩ ciaku cia biacara ũkĩhũthĩra ndege cia Emirates ĩrĩa nĩ kĩhingo gĩaku gĩa kũingĩra Chinese mainland, mũciĩ wa biacara. Fly Emirates, fly better. Aya, nĩ kuma rĩu ũrauma werekeire mawĩra-inĩ maku ma o mũthenya, nĩ ũkwenda gũkorwo wĩna energy ya kũruta wĩra, nĩ ũkwenda gũkorwo wĩ mũndũ mũcanjamũku, ndũgakorwo gondereire. Nĩkĩo tũkwenda ũrĩe mũtu kana ũrĩe ngima ya mũtu wa Lea Premium. Lea Premium Maize Meal nĩ mũtu wa ngima ũkonyoretwo nĩ andũ metagwo New Palea Millers, na aya makwendagĩria mbembe kana makoragwo magĩgũthĩra mbembe cia gĩkĩro kĩa igũrũ na ikũheaga mũtu wĩna ngima njega, mũtu wĩna vitamin, ũkagĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Lea Premium ngima ya andũ ũngĩmĩtigithia nĩ cama, ĩna mũcamo mwega, nĩ njoro na ndĩrĩ ngindi. Cerera nduka kana supermarket ona kana wholesale ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩiguĩra cama wa ngima ya Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Na ningĩ to ũguo tu, twĩna Lea Premium Wheat Flour. Lea Premium Wheat Flour, kĩndũ gĩothe kĩa ngano ũkwenda, carania na Lea Premium Wheat Flour. Thinacara na ndagĩka 34. Ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithie marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena ũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Business Credit Card kuma Cooperative Bank. Ciehanda thaa ĩmwe tũkũmenyithia atĩ anene a honge cia ũgitĩri kũmenyithia bamĩrĩ ya Benedict Kabiro atĩ nĩ oragĩirwo bũrũri-inĩ wa Haiti. Mũnene kana mũini Reuben Kigame kuga kwaga ũhoti wa kuona gũtihotometie kĩoneki gĩake gĩa gũtongoria bũrũri, na aikari a Boiman mwena wa Oljororok kũrũrũngana magĩtetia ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Business Credit Card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire Business Credit Card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara, na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. Na ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Nĩ thinacara na ndagĩka 36 mũthikĩrĩria, reke ngũririkanie oro rĩngĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ na bahati nĩ tondũ nĩ tũrokire na tũrokire nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩtungatĩra mũingĩ, na tũkwenda gũkorwo twĩna energy, na tũkwenda gũkorwo tũrĩte mũtu na tũrĩte ngima kana tũkarĩa mĩgate kana tũkarĩa thambutha irugĩtwo na mũtu wa Lea Premium. Lea Premium Flour nĩ mũtu ũkonyoretwo kuma kũrĩ mbembe cia gĩkĩro kĩa igũrũ na ũkaheaga ngima ĩna vitamin, ũkagĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Lea Premium ngima ya andũ ũngĩmĩtigithia wa mĩcama, ĩna mũcamo mwega, nĩ njororo na ndĩrĩ ngindi. Cerera nduka kana supermarket ĩrĩ hakuhĩ nawe wĩiguĩre cama wa ngima ya Lea. Na to ũguo tu, cabaci, mandathi, thambutha, keki, mĩkonye, icio ciothe nĩ cia Lea Premium Wheat Flour kuma kũrĩa New Palea Millers, magĩkũrehera kĩndũ gĩgwĩtwo Lea Premium Flours. Kana nĩ mũtu wa mbembe, kana nĩ mũtu wa ngano, we wĩ mũrũmbũiye na njĩra ĩrĩa njega. Reke tũrore marĩa mandĩkĩtwo ngathĩti-inĩ citũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thinacara na ndagĩka 37. Good morning Muhea. Good morning Jeff. Geithiria Nyokso wa Kata. Salama sana kabisa. Bas, tuthiĩ ngathĩti-inĩ ya Nation Ngathĩti ya Standard, Business Daily oro ũndũ ũmwe na ngathĩti ya Taifa Leo, na tũkũrora o gĩtwe kĩa ngathĩti ya Taifa Leo na Business Daily kĩrauga atĩa gĩtwe. Masharti makali ya Gachagua kwa upinzani, maũndũ marĩa augĩte nĩgetha mũndũ agetĩkĩrio kũrirũkia bendera nĩ ekũbatara gũkorwo arĩ na arũmĩrĩri aingĩ na onanie arũmĩrĩri ake na mũigana wao. Nĩ atarĩirie na akauga atĩ no nginya mekĩranĩre ngirimiti mbere ya gũthiĩ gĩthurano-inĩ. Ũhoro wĩgĩmaine atĩ no nginya moneke magĩkararia ũrĩa thirikari ĩraruta wĩra na mwathanĩre wayo na kũnyitanĩra thĩinĩ wa mĩario ya hamwe ĩrĩa ĩrekagwo mũingĩ-inĩ. Ici cia karatathi ka mbere ona ga kerĩ, no na njĩra nguhĩ tũingĩre karatathi ga kenda. Ũmũthĩ ona tũrarĩa dondoo ĩmwe. Waumini wachemkia pasta wao kwa kujitajirisha wakisalia bila. Mũhunjia ũmwe nĩ atũngĩtio mbara kiundutho, ahũrwo mbara ya mĩario nĩ andũ arĩa ahunjagĩria. Nĩkĩ? Tondũ akoretwo wĩra wake nĩ gwĩtongia, akĩraga andũ atĩ marute na makombe na mathiĩ mendie indo ciao ciothe nĩgetha manengere Ngai. No mũhunjia ũcio no kwagĩra aragĩra, akĩgũraga thuti, akĩgũraga ngari o rĩrĩ, na mũtumia wake agatendera na akanora. Na to ũguo tu, acirika nao matũraga mahoyaga. Mũhunjia aramerire atĩ indo cia thĩ itirĩ bata, aramera othe merute na merute igongona nĩgetha Ngai amarathime. Oi, ndarĩ ũndũ atonete nake. Reke tũthiĩ ngathĩti-inĩ ya Business Daily. Kũrerĩkana atĩ bengi nĩ ciongongereire baita yacio na nĩ arĩa makoretwo kana makoretwo magĩgĩkombithia, na data kana riboti kuma kũrĩa gwa Central Bank of Kenya kũronania atĩ bengi iria ikoretwo igĩkombithia nĩ ciambambatĩrĩte kana mbeca iria makoragwo makĩrogota kana interest nĩ yambatĩrĩte kuma July ya mwaka ũyũ, kuma gĩcunjĩ gĩa 5.56 harĩ igana nginya gĩcunjĩ kĩa 7.17. Kũrerĩkana atĩ andũ aingĩ arĩa makoretwo makĩiga mbeca bengi rĩu nĩ maronekana gũkorwo maharũrũkĩte, ĩndĩ makomba-rĩ, bengi no baita irathiĩ na mbere na gũkorwo igĩthondeka cia hau karatathi-inĩ kau ka mbere ka ngathĩti ya Business Daily. Na ndona gavana wa Central Bank etagwo Kamau Wathuge. Ndaiga thĩ ngathĩti ĩyo, ndĩrenda gũthiĩ kũrĩa gwa CBK nĩgetha tũrore ũhoro wĩgiĩ ũcenjania wa mbeca mũthenya wa ũmũthĩ kana ũrĩa tũrahingire mũthenya wa ira. Na mũthenya wa ira tũrahingire na ciringi 129.24, dora ĩ 129.24. Ũguo nĩguo dora ĩracenjania, nayo euro nayo ĩracenjania na 154. Gũkũ nakuo pound euro ĩ 152, sorry, nayo sterling pound ĩracenjania na 174. Dora ndĩcenjetie, no pound na euro nĩ irathiĩ o ikĩgũaga o kahora kahora. Nĩ ndaiga thĩ ngathĩti ya Business Daily oro ũndũ ũmwe na rũrenda rwa CBK, no gũcokera euro ĩ 152, pound ĩ 174, dollar ĩ 129. Twathiĩ ngathĩti-inĩ ya The Standard karatathi ka mbere. Nation. Right, ngathĩti ya The Daily Nation ũmũthĩ tũkwambĩrĩria na ũhoro wĩgiĩ gĩthomo, no ndeto iria ciĩkĩrĩirwo ngathĩti-inĩ ya The Nation nĩ ũrĩcigua, ngathĩti-inĩ ya The Standard nĩ ũrĩcigua mohoro-inĩ maitũ. Nĩ kĩriga gĩa bamĩrĩ ya mwanake wĩtagwo Benedict Kabiro wa kuma kũrĩa gũgwĩtwo Thamanda mwena wa Gĩkũyũ. Ruto akĩaria UN aroigire nĩ akuĩte, thigari maracoka mararuta ndũmĩrĩri maroiga ndakuĩte, ningĩ marona nĩ mawahĩngĩcanĩrwo nĩ maracereire bamĩrĩ o hwaĩ maramwĩra mwanake wao nĩ akuire. No ngathĩti ya The Daily Nation karatathi ka mbere ũhoro ũrĩa ũhetwo ũritũ nĩ atĩ arutani arĩa makoretwo magĩcukĩrwo mahĩtia atĩ nĩ maheanire namba cia maheni cia arutwo thĩinĩ wa mathukuru, na gũkerĩkana kũrĩ na mathukuru ma maigĩrĩra marahororerwo mamirioni ma mbeca o mwaka o mwaka igathiĩ mĩhuko-inĩ yao. Arutani aya rĩu nĩ megũkorwo magĩkunda mwaki. Ministry ya gĩthomo ĩgĩtongorio nĩ waziri wĩtagwo Migoso Gamba mũthenya wa rũciũ nĩrĩo ĩkarĩkia audit kana gwĩka ithabu, na nĩrĩa arutwo othe thĩinĩ wa mathukuru marĩa marĩ guothe bũrũri-inĩ kwĩgeragĩrwo kũrĩ na ciana makĩria ma mirioni 15 mathukuru-inĩ maitũ, na thĩinĩ wa mathukuru 32,000 marĩa mandĩkithie nĩ ministry ya gĩthomo nĩ kũratarwo mwana kamwe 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 ciana imenyekene nĩ cigana. Nginyagia rĩu harĩa ithabu rĩrĩa rĩkĩtwo kwĩna ciana 50,000 cia maigĩrĩra atĩ mwana nĩ akoragwo iho ithabu-inĩ rĩa thirikari, mbeca nĩ itũmagwo na nĩ eragwo atĩ nĩ andĩkĩirwo mwarimũ no nĩ mwana hatarĩ. Ĩ hihi nĩ gĩthomo atigire kana gwathire atĩa? Ngathĩti ĩno ya The Daily Nation nĩ yandĩkĩte ithabu rĩrĩ rĩkarĩkĩrĩra mũthenya wa rũciũ nĩguo gũkamenyekana wega gĩkĩro kĩa ungumania ũrĩa ũrĩho kũrĩa ministry-inĩ ya gĩthomo. Anene a gĩthomo magĩtongorio nĩ PS wĩtagwo Julius Bitok marauga mwarimũ ũrĩa ũkũnyitĩkana nĩ aheanire namba cia maheni kũheo irũa rĩa gũkorwo akĩrũgamio wĩra na nĩ egũcoka aherithio kũringana na watho. Rũgano rũrũ rũtambũrũkĩte karatathi-inĩ ga kana ona ga gatano na ũhoro wĩgiĩ gĩthomo. Ngathĩti ĩno nĩ yandĩkĩte ĩkoiga rĩu thirikari nĩ ĩthiĩte ona mbere gũgĩtetera kĩrĩa gĩtũmĩte gũcerithĩria mbeca iria itũmagĩrwo mathukuru na iria na gĩthũngũ ciĩtagwo cia capitation. Waziri wa gĩthomo Migos aroiga kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie gĩthomo gũtirĩ gwekwo ithabu rĩega rĩa ciana iria ikoragwo thĩinĩ wa mathukuru, na aroiga nĩrĩo nĩkĩo gĩtũmaga mathiĩ mbere ya kamĩtĩ ya gĩthomo kũrĩa bunge-inĩ gũtetera bajeti ĩrĩa maheagwo, mathiaga makanyihĩrio mbeca tondũ matirĩ na ithabu rĩiganu rĩa ciana. Na arakiuga rĩu nĩ makarĩkĩrĩria mĩhang'o ĩyo mũthenya wa rũciũ. Nake mwandĩki mũkaru wake ũcio gwĩtwo Professor Bitok akoiga nĩ mekuoya makinya mahiũ ma kĩwatho kũrĩ arĩa mekuonekana nĩ maibaimbĩtie kana makaheana namba cia maheni. Ngathĩti ĩno ĩrathiĩ na mbere kuga atĩ mathukuru marĩa mekuonekana mena ciana nini no arutani nĩ aingĩ, arutani arĩa mekuo nĩ megũkorwo makĩhũrwo transfer kana gũthamio matwarwo mathukuru-inĩ marĩa mena ciana nyingĩ no marĩ na arutani anini. Ona kũrakĩrĩkana hakinya mwarimũ nĩonekana nĩ aheanire mathabu ma maheni na mbeca no iratũmwo na ituĩkaine kũrĩa irĩ, nĩ egũkorwo akĩrengwo mũcara kana akorwo agĩkuithio mũrigo wa gũcokia mbeca iria thirikari ĩkoretwo ĩtũmĩte kũrĩa mathukuru-inĩ. Gũkinyagia rĩu harĩ mbeca iria thirikari ĩrĩkĩtie gũtũma nĩ ciringi birioni 16, no nĩ ĩregete gũtũma ciringi birioni 7 iria nginyagia mĩhang'o ĩno ya gũthũrima mathukuru ĩkorwo ĩgĩkinyanĩra. Karatathi ga gatano, arutani nĩ merĩ gathingira wa iregi na marĩ kuo mena namba nyingĩ mũno tondũ nĩ makinyĩte arutani 10,000 na nĩ marũgamĩrĩirwo nĩ arũgamĩrĩri ao ngwatanĩro-inĩ cierĩ Kupeti na Nati nginyagia ona ĩrĩa ĩrũgamagĩrĩra arutani arĩa makoragwo na mawathe. Na nĩ maririe na mũtongoria wa bũrũri igũrũ rĩgiĩ kandi ya ũgima wa mwĩrĩ thirikari ĩna mũbango wayo wa SHA ũcio matikoretwo makĩenda, no rĩu ningĩ nĩ marawambĩrĩirie inegene marauga matikwenda SHA na marĩ gĩikaro-inĩ na mũgathe Okero Misori nĩwe Secretary General kana mwandĩki mũnene wa Kupet nĩ arĩtie na ngathĩti ĩno ya The Daily Nation aroiga maheo mũbango ũngĩ mwegega wa kũrũgamĩrĩra ũrigitani. Nĩ ndaiga thĩ ngathĩti ĩyo ya The Daily Nation karatathi ga mbere ga kana na ga gatano, tucoke karatathi-inĩ ga kerĩ. Nyox wa Kata. Rũgano rũrĩa rwĩ haha nĩ rwa mũthuri ũgwĩtwo Jeremia Maina. Ũyũ arĩ mũthuri wa mũteng'eri wĩ gatũ ũĩkaine ta Lucy Kabu. Rĩu nĩ ararĩ mbere ya igoti rĩrĩa cira wao ũrathiaga na mbere, na aratuĩka atĩ nĩ araremirwo nĩ gũtarĩria kũrĩa ahotire gũkorwo akĩgĩa na ũtonga mũnene mũno thengia wake gũkorwo atĩ akoretwo akĩrĩhwo mũigana wa ciringi 22,000 mũcara wake gatagatĩ ka mwaka wa 2009 na 2014 ũrĩa arutaga wĩra ta mũthigari. Rĩu mũteng'eri ũgwĩtwo Lucy Kabu nĩ makorirwo makĩgĩa na ndigano na rĩu nĩ makoretwo makĩrũĩra ũtonga ũrĩa kũratuĩka nĩ wa mũigana wa ciringi mirioni 70 ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Jeremia Maina arauga arenda marengane nuthu nuthu gĩcunjĩ kĩa 50 o mũndũ athiĩ na 60. No mũthenya wa kerĩ rĩrĩa gwatuĩkire nĩ aracirithio nĩ oririo ciũria nĩ wakiri wa Kabu na akĩrwo atarĩrie. Nĩ aratuĩka atĩ ndahotire gũkorwo agĩtarĩria wega, no nĩ kũratuĩka atĩ thĩinĩ wa mĩaka 5 nĩ akorirwo akĩneana maratathi kũrĩa igoti-inĩ akĩonania atĩ nĩ agũrire indo cia ũtonga wa mirioni 9 onakorwo mũcara wake rĩu wataranĩrio wothe warĩ mirioni 1.5. Maina nĩ areganire na ũhoro wa atĩ agũrire indo ici ciothe na ũtonga ũyũ wothe akĩhũthĩra mbeca cia mũtumia wake wa hĩndĩ ĩyo ũgwĩtwo Kabu. Na rĩu ndeto ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na cira wao no ũragĩthiĩ na mbere. Nĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ, we augire nĩ atigire wĩra mwaka wa 2014 agĩteithĩrĩria Kabu arĩ ta coach wake, akĩmũteithĩrĩria na ũhoro wa mahenya, na agĩcoka agĩtuĩka atĩ we nĩ ahotanire mũndũ ũgwĩtwo Kabu nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa wothe arutire. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Maina nĩ arauga maũndũ maya mothe magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩtuĩka atĩ nĩ makorwo makĩrorwo nĩ igoti nĩgetha ũhoro wa ũgai wa indo ũkorwo ũkĩgayanio wega. Ciĩ karatathi-inĩ gaka ga kerĩ no ndĩ karatathi-inĩ ga gatatũ. Nĩ rũgano rwa kĩeha rũrĩa rũratuĩka atĩ CCTV nĩ yateithĩrĩirie kuonania ũrĩa kana ka ũkũrũ wa mĩaka 3 gakorirwo gakĩherithio na kũnyamarĩka moko-inĩ ma mũirĩtu wa wĩra o nginyagia gũcoka gũkua gwako. Kũratuĩka atĩ wĩira ũrĩa ũrarutirwo igoti-inĩ rĩa Naikuru nĩ ũronanirie mũirĩtu wa wĩra ũgwĩtwo Eunice Adhiambo ũrĩa ohũrire kana karĩa atigĩirwo kũrĩa mwena wa Naikuru Lanet kũrĩ mwaka wa 2022. Kũratuĩka atĩ ka video gaka karĩa karathakirwo nĩ Samson Ogutu karonanirie kairĩtu kau karĩa getagwo Talia Wairimu gakĩhũrwo kwa ihinda rĩa mathaa 5 kwambĩrĩria thaa 7 nginya 9 na ndagĩka 20. Kũratuĩka atĩ kamera ĩno nĩ yonanirie Adhiambo agĩthiĩ harĩa kagũnda karĩa gakoragwo thutha wa nyũmba akĩoya mũbaibũ ũrĩa okire na akĩhũra mwana ũyũ ihinda iraya mũno. Agĩcoka agĩtuĩka atĩ nĩ oire mwana ũcio akĩmũikia njambura-inĩ na akĩmũgũtha mũtwe na akĩhinga mũrango. Kũrĩ kĩndũ thaa 10 agĩcoka akĩmuoya akĩmũruta nguo ciothe akĩmũhũrĩra kũrĩa riko na mwana ũcio agĩtuĩka ona ndareigua. Ithaa rĩmwe thutha-inĩ nĩ gwacokire twana tũrĩa twarĩ twa mwarĩ wa nyina na nyina tũgĩũka na tuo tũkĩneo mũbaibũ ũcio na tũkĩambia kũmũhũra. Ogutu nĩ arerire mũcirithania ũgwĩtwo Samuel Mũhoci atĩ ũrĩa ruo rũrĩa mwana ũcio akĩrĩ naruo na nĩonekire ategũkorwo akĩhota ona gũkĩra kĩndũ thira cia ndagĩka 20. Atĩ nĩ hau rĩu ningĩ mũirĩtu ũgwĩtwo Adhiambo aroneka thĩinĩ wa thinema ĩyo akĩoya ndawa akĩmũhe agĩcoka akĩmũtwara thibitarĩ. Kũratuĩka atĩ Wairimu gatigĩirwo tatawe ũgwĩtwo Cecilia Nyambura thutha ũrĩa wandĩkĩte Adhiambo wĩra. Rĩu rũgano rũrũ nĩ rũragĩthiĩ na mbere, nĩ rũgano rwa kĩeha mũno na ruo rũrĩa mwana ũyũ akuire naruo nĩ tondũ atĩ nyina nĩ arĩ kũrora mamu wao taiguaga wega na agatigĩra mwarĩ wa nyina mwana ũrĩa wacokire kũhũrĩrwo thimũ akĩrwo mwana wake nĩ arĩkĩtie gũkua. Icio cia kabirũ nĩ twathomerwo na harĩ na rũgano rũngĩ rwa mũirĩtu wa wĩra ũrahurũkire wa ũkũrũ wa mĩaka 55 ararutaga wĩra kwa andũ a kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa South Sudan. Ciĩ karatathi-inĩ ga gatano. Hiũkĩte ũguo ndaguthũka nginya karatathi-inĩ gaka ga 12 ndakora ambunge 390 marĩ kũrĩa bunge nĩ kũrĩa mararĩa. Ũmwe arauga mekwenda mathondekerwo irio cia kothi 5 kana 5 course meal na gagĩtarĩria nĩ kĩrĩa marenda, nĩ mbeca iria marenda, kĩndũ gĩa kwambĩrĩria, allowances, appetizer, severance, main course na indo ingĩ ta icio. O rĩrĩ nake Wanjikũ aronekana ndarĩ kĩndũ ena kĩo gĩa kũrĩa kũretwo Bunge Restaurant. Abunge no kwĩkĩrĩra mareĩkĩrĩra mbeca, o rĩrĩ mũikia wa kura kana mũrĩhi wa igoti aromĩra atarĩ kĩndũ angĩrĩa. Ciĩ karatathi ga 12 twatigaria oro ndagĩka nini mũno, ndagĩka 2 tũrĩkie. Ngathĩti ya Nation mũthikĩrĩria karatathi ka mbere ciĩ haha kũrerĩkana ministry ya gĩthomo kana kũrĩa gwa gĩthomo nĩ marutĩte ndũmĩrĩri. Kũrerĩkana mũndũ wothe ũkuonekana aungumĩtie thĩinĩ wa mathukuru 35,000 arĩa marerĩkana atĩ nĩ marĩ na arutwo 50,000 a maigĩrĩra nĩ egũkorwo akĩbutwo wĩra kana athamio. Ũhoro ũcio ũheanĩtwo thĩinĩ wa karatathi ga 4 na ga 5. Riboti ĩyo ĩkahithũrio mũthenya wa rũciũ nĩguo kũrĩa kwa Julius Bitok kwĩrĩtwo karatathi kau ga 4 oro ũndũ ũmwe na ga 5. Ci hau mũthikĩrĩria ciĩ twathomerwo nĩ mũhĩa wa Maina mũthĩ twa athoma yake na ithuĩ twathoma itũ. Ngwĩciria karatathi kau ka mbere rĩ ũngĩrora icio cia arutani na andũ a ministry ya gĩthomo rĩ nĩ megũkorwo makĩonana nao nĩ tondũ wa kuongongerera namba ya arutwo. No harĩ rũgano ngwendaga mũrore mũhĩa ũrore karatathi-inĩ ka 7 Rwĩgiĩ thukuru ũmwe kũrĩa gũgwĩtwo Ganze, Kilifi County, kũrĩa gũkoragwo na thĩna mũingĩ mũno, atĩ kũrerĩkana atĩ makiri ma andũ kana athomi kana arutwo makoretwo magĩthiĩ thukuru kwamũkĩra irio iria iheanagwo nĩ andũ a rũrĩrĩ rwa arĩa metagwo ahĩndĩ, no ũtanarĩa irio icio ũkamba kuga ihoya. Ũhoro ũcio ũkoretwo ũrehete gĩthĩna mũno na ũgatũma andũ aingĩ mũno na mũno makĩria arĩa matetagĩra ihoto cia ũmũndũ makiuga gũtiagĩrĩire nĩ gũkorwo kũrĩ ũguo. Kũrerĩkana atĩ gwakinya mathaa ma ranji, andũ aya matwaraga nginya ciana itarathoma makarĩa irio icio, no makerwo no nginya mambe mahoe. Ũhoro ũyũ nĩ ũkoretwo ũteteirwo na njĩra nene mũno, gũkĩrĩkana atĩ ti kũbundithio marabundithio ũrĩa mekũhoya rũrĩrĩ kana ũrĩa mekũhoya kũrĩa kwa Hare Krishna, no kũrerĩkana nĩ kũ appreciate kana hihi gũkorwo magĩcokia ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa o makoragwo makĩheo irio cia hau karatathi-inĩ kau ka 7. Gakanana rĩ, president wa Malawi nĩ aratuirwo one term. Ĩĩ, na atũraga gũkũ Kenya. Ĩĩ, nĩ mũikari wa gũkũ etagwo nĩ mũtungatĩri Lazarus Chakwera. Arerĩkana athurirwo 2000 na harĩ ihinda rĩu nĩokĩte Kenya maita 4. Rĩa mũico rĩ igongona-inĩ rĩa Mashujaa rĩrĩa rĩarĩ kũrĩa Wang'uru mwena wa Kĩrĩnyaga, aririe ndagĩka 9. Harĩ ndagĩka icio, ndagĩka 2 aririe na rũthiomi rwa Gĩthwaĩri. Nĩ aretĩkire kũhotwo nĩ president wa tene ũrĩa warĩ hau kabere ũgwĩtwo Peter wa Mutharika. Nĩ araikirio nja ona maumĩrĩra ma kura ciothe matarĩ marakinya kwanĩrĩrwo cia Gachagua, na ũrĩa arakĩheire andũ arĩa angĩ condition kana mĩkana ũhoro wĩgiĩ gĩthurano kwetha ũrĩa ũkarirũkia bendera ya mũng'ethanĩro. Nĩ njiguire mwacithoma ngathĩti-inĩ ya Taifa Leo. Nĩ tũgũkinya katuni kana mahinda nĩ mathira? Mahinda nĩ mathira. Okay. Mũgambo wa mũrĩmi. Ndagĩka ĩno tũrendia iria ciringi 40 gũkũ Mathĩra. Ĩyo nĩ bei ĩtarĩ njega. Tuko na citrus aina mingi, tuko na Pix, tuko na Miniora, Clementine na Kumquat. Niĩ no ndarire mũndũ ũkwenda kũrĩma ndũkegumire na kũrĩma. Mũgũnda waku okorwo no wa ĩka ĩmwe, geria ũganie maita 4. Mũgambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi, nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kwa ũrĩo, ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 20 kũringana na Verse Due Article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Kĩrĩnyaga. Mũrĩmi, kĩndũ kĩmwe kĩanateithia kũndũ kũingĩ na mũno kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩ mũmera wa mĩciri. No rĩu mĩciri nĩ yathire ũguo na ĩgĩkorwo nĩ ĩrahũrwo ndawa iria itagĩrĩire, thĩ cia kũraihu ĩkĩmĩrega, na yaregwo thoko ĩkĩnyiha, na yanyiha andũ magĩkorwo me handũ haceke kwĩ uthi. Ndĩkĩrĩ gũkũ Kĩrĩnyaga kwa mũrĩmi ũmwe, mũrĩmi ũĩ kũrĩma nĩ kĩĩ, na watonya hau thĩinĩ wa Facebook page ya mũgambo wa mũrĩmi 2023 nĩ ũkuona ũrĩmi wake na nĩwe ũkwamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi. Harĩ twanjĩtagwo Joram Mũirũrĩ wa Kamau, nĩmagĩra itũra-inĩ rĩrĩ rĩtagwo Kanyange-inĩ, rĩ gũkũ Mwea Tembere location, na nĩmaga mĩciri na nĩ njoka ngakĩhanda baby corn. Joram rĩrĩa ararĩma mĩciri ndarĩmaga kiundutho, arĩmaga na matena, na hau thĩinĩ wa Facebook page ya mũgambo wa mũrĩmi 2023 nĩona mĩciri ndatua kũrĩma nĩmaga na matĩna. Tũkoragwo twĩna gwĩtĩkanĩrio na kambuni ĩrĩa nĩmagĩra. Ta rĩu nĩndĩrarĩmĩte ĩka 2 na rĩu ndĩna ĩka ĩngĩ na 1.5 na ndĩna ĩka ingĩ 2. Rĩu nĩmaga na matĩna nĩguo at least ngakorwo throughout ndĩ ũrĩmi-inĩ. Ta rĩu ndĩrarĩ na ĩka 2 nĩndĩrarĩkirie, na rĩu rũciũ Friday nĩngũkorwo ngĩhingũra ĩka 1.5, na after ĩka 1.5 after 2 weeks no gũkorwo ngĩhingũra ĩka ingĩ 2. Rĩu koguo ngakorwo ndĩ throughout ndĩ wĩra-inĩ. Kenya twĩna thĩna wa mĩciri. Mĩciri Kenya nĩ ĩkoretwo na thĩna na ĩgakorwo ĩtegwĩtĩkĩrĩka, na mũno nĩ ũndũ wa andũ kũhũthĩra ndawa itetĩkĩrĩtio. Ona mĩciri ĩrĩa yumaga Kenya gũthiĩ na nja ĩgatuĩka nĩ yatuĩka certified no ĩthiĩ na nja nĩ mĩnini mũno, nĩ tondũ wa andũ kũhũthĩra ndawa itetĩkĩrĩtio. No rĩu niĩ nĩmagĩra kambuni ĩho ĩtagwo Instavage, na andũ acio nĩ matũheaga program ya ndawa iria ciĩtĩkĩrĩkĩtio, na ningĩ no matwĩtaga workshops cia gũtũthomithia ũhoro wa ndawa icio na maũndũ ma handling ya mĩciri na ndawa. Ona Maita maingĩ kambuni nĩ ĩgĩte na strategy ya gũtũhe ndawa nĩ ũndũ wa kũnyihia ũhoro ũcio wa gũthiĩ atĩ gwĩcarĩria ndawa na kũu ũkaheo ndawa itarĩ njega. Na rĩu makũhe ndawa icio nĩ megũcoka makũ invoice hĩndĩ ĩrĩa ũrĩtuĩka nĩ wagetha, no mathabu mũkarutithania, matigwo na kĩrĩa gĩ kĩao nawe ũheo kĩrĩa gĩ gĩaku. No by the end of the day makorwo nĩ ma ensure atĩ wahũra ndawa iria ciagĩrĩire na mĩciri ĩyo rĩu nĩ ũkorwo ĩtĩkĩrĩkĩte gũthiĩ export. Joram, tacokera haha. Mĩciri Kenya nĩ ĩkoretwo na thĩna na ĩgakorwo ĩtegwĩtĩkĩrĩka, na mũno nĩ ũndũ wa andũ kũhũthĩra ndawa itetĩkĩrĩtio. Ona mĩciri ĩrĩa yumaga Kenya gũthiĩ na nja ĩgatuĩka nĩ yatuĩka certified no ĩthiĩ na nja nĩ mĩnini mũno, nĩ tondũ wa andũ kũhũthĩra ndawa itetĩkĩrĩtio. No rĩu niĩ nĩmagĩra kambuni ĩho ĩtagwo Instavege, na andũ acio nĩ matũheaga program ya ndawa iria ciĩtĩkĩrĩkĩtio, na ningĩ no matwĩtaga workshop cia gũtũthomithia ũhoro wa ndawa icio na maũndũ ma handling ya mĩciri na ndawa. Ona maita maingĩ kambuni nĩ ĩgĩte na strategy ya gũtũhe ndawa nĩ ũndũ wa kũnyihia ũhoro ũcio wa gũthiĩ atĩ gwĩcarĩria ndawa na kũu ũkaheo ndawa itarĩ njega. Na rĩu makũhe ndawa icio nĩ megũcoka makũ invoice hĩndĩ ĩrĩa ũrĩtuĩka nĩ wagetha, no mathabu mũkarutithania, matigwo na kĩrĩa gĩ kĩao nawe ũheo kĩrĩa gĩ gĩaku. No by the end of the day makorwo nĩ ma ensure atĩ wahũra ndawa iria ciagĩrĩire na mĩciri ĩyo rĩu nĩ ũkorwo ĩtĩkĩrĩkĩte gũthiĩ export. Ĩ Joram, mĩciri mũgũragĩrwo atĩa? Mĩciri yao aratũgũrĩra ciringi 80 per kg, na nĩ mokaga na graders ao hĩndĩ ya kũgetha. Koguo mũciri ũcio wa gradwo nĩ grader harĩa ũtaingĩrĩte.